Njatũkano gatagatĩ ka atongoria kaunti ya Nyandarua nĩ yumirĩte kwa ihinda rĩngĩ. Ma MCA na ambunge amwe mwena ũcio magĩũkĩrĩra ngavana Francis Kimemia nĩ kĩrĩa maugite niarahotomia mbara ya kũrũa na ngukumio. Matongoretio nĩ spika wa bunge ya Nyandarua Ndegwa wa Home na mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ĩyo Kamauga Thũngũ. Atongoria acio maugite nĩ kĩeha kuona arĩa marahithũra ciiko cia ngukumio makĩrutirwo mikana ya kuhamurithio iturwa-inĩ ciao. Gũkũ Nyandarua na andũ makaga thoni nyamũ ĩtagwo impunity nĩ President Uhuru. Atĩ gũgathiĩ gũgatuĩka nĩ kũrĩ international investment conference yekwo gũkũ Nyandarua na milioni 14.4 cikanywa kagera. Tuorie ũhoro wa milioni 14 rĩ 0.4 ĩyo nĩ mbara kana nĩ mũici tũraugĩrĩria. Tutigwĩtĩkĩra gũthiĩ kũrĩa tũkomerere indo cia mũingĩ ituĩke cia gũthũkangio. Mbeca cia mwana cia polytechnic 15,000 ikarengwa kayo ciringi 3,000 na twageria kwaria mĩario ituĩke enda kũhotomio. Ona twahotomerio karau nĩ tũgũka kwĩra mũingĩ ũrĩa gũikarĩte. Tutarĩ na guoya nĩgetha mũmenye ũrĩa kũrathi. Mwena-inĩ wao mũmbunge wa Olkarau Njũgũna Kĩaraho na mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩyo Faith Gĩtaũ makĩrwo makeni matikwĩrorera kaunti ĩyo ĩgĩitangwo na ĩgĩtongorio nĩ atongoria a ungumania. Sisi tunawapatia onyo. Tuko serikali kuu na sisi kama members of parliament. Currently ni chairman ya Nyandarua members of parliament caucus. I'll be on the forefront to defend the rights of our MCAs. Na hiyo mambo ile pesa inakuja hapa Nyandarua County, sisi vile tunasema hakuna mtu anabara, hatuna mtu anabara, ile tu tunasema kila kiwajiko kineo kwaji. Ona mwaigua kwina kaundu haria na haria tikuga ati kwina undu ona umwe muthuku maundu ni turarora na ni kiria turaruirira ni Nyandarua eno itu ituike ya guthie na mbere. No na thengia wao kuga thirikari ya kaunti ĩyo ĩna kĩoneki kĩega kũrĩ andũ ayo nĩ maugĩte ũtongoria wa kaunti ĩyo nĩ wambĩtie kũguoyohia na kwagangia arĩa mataranyitanĩra nao kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte matikugonderera harĩ mbara ĩno. Na tondũ mwaka nĩ wathira turoiga mwaka ũyũ wa kana gavana ũrĩa wĩkuo nĩ agarũrĩre nĩguo tũcokie maũndũ ũrĩa magĩrĩire gwĩkwo kaunti itũ ĩgĩe ũrũmwe. Ndeto ĩno ĩkĩhithũka rĩrĩ mĩhang'o ya kũrũa na ngukumio ĩkĩrĩirwo mũno makĩria nĩ mũtongoria wa bũrũri ũrĩa augĩte gũtirio gũtigĩrĩrwo angĩkorwo nĩ mungumania. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Jeza Kamau wa Mwangi.